Ngatho cia mwanya. Ucio nĩ Gĩtaũ wa Ng'ang'a wa Mathu. Niĩ ndĩ mũithiegeni wa Mbare ya Njano. Aithiegeni nĩo metagwo Angũi, na ndĩ mũihwa na Mbũi a Mbare ya Mbũ. Ambũi nao metagwo Ethetheria. Hau kũri wa thĩ niĩ ndĩ Mwangi. Mwangi naguo wĩtagwo mũrigaro wa Manduti, kana mũrigaro ũrĩa wĩ Ithong'o. Ngaciarwo nĩ Maina. Maina namo metagwo Irũngũ kana Mũirũngũ ũrĩa wĩ Ithong'o. Njiarĩirwo Rari na ndĩkĩrĩ mũtũri wa Kĩambu. Niĩ ndĩ mwenjeri wa kĩrĩra gĩkĩ kĩa maithe maitũ, gĩtungati kĩa Mwene Nyaga ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũramati wa rũrĩrĩ rũrũ rwitũ. Ndoya kanya gaka ngũcokerie ngatho cia mwanya nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ mwĩroreri mwega na mũkaru wa mwato wa Mũgĩkũyũ. Nĩ ngwenda njuge nĩ kũrĩ na andũ makoretwo me members, tũtiagĩte andũ maigana ũna members majoinĩte thĩinĩ wa mwato wa Mũgĩkũyũ, na kwoguo nĩ marekaga tũkahota gũthiĩ kuma gwĩ contribution yao tũgathiĩ kũhota kũmathakĩrĩra. Toguo tũkĩte tũgakora gũkũ gĩkũyũ-inĩ gĩkĩ gitũ gũtirĩ handũ rĩu hatahũrĩtwo nĩ riũa. Na we nawe wĩ mwĩroreri nĩ ingĩkũria ndĩnyihĩtie mũno ta thanda ya ũgembe wĩtĩkĩre gũtuĩka subscriber. Nĩ twarĩ na subscribers ta 23,000, no nĩ tondũ wa itũmi itiganĩte tũkĩthengia tũkĩambĩrĩria rĩngĩ square one. Rĩu twĩ na subscribers ta 3,600 kana 3,700 tondũ igĩtigĩtie ta subscribers ta 10. Na Ngai nĩ mwega nĩ tondũ nĩ mwĩtĩkĩrĩte gũthiĩ na mbere na gwĩka subscription ĩyo. Tũteithĩkaga ene page na ũhoro wa subscription hĩndĩ ĩrĩa subscribers maingĩha, tondũ nake mũndũ ũkwenda gwĩka advert ekaga thĩinĩ wa page ĩrĩa ĩna subscribers aingĩ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga hĩndĩ ciothe tũkorwo tũkĩmũria mwĩtĩkĩre gũtuĩka subscribers. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũka nĩgetha ndĩmũcokerie ciũria, nĩ tondũ njĩrĩgĩte kũmũcokeria ciũria kĩndũ ta mĩeri 2 mĩthiru. Ndĩna wendi mũnene mũno wa gũkorwo ngĩmũcokeria ciũria ici nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩtwarana. Kuma o program ĩrĩa ndacokagia ciũria ndĩ macani-inĩ, ĩrĩa ndaririe program na Gĩthweri, ndierĩgĩte gũcokia ciũria, na ciũria ici ciothe nĩ hotaga gũciona thĩinĩ wa page-inĩ ĩno, kwoguo gũtirĩ kĩũria gĩkũra. Ngũrutĩrĩria o hau ndatigĩirie, njuke njoketie ciũria. Wona mĩeri 2 yathira, rĩu ningĩ tũrũgamie tũgathiĩ ningĩ mĩeri ĩngĩ 2. Kwoguo ona woria kĩũria gĩaku ũgakorwo wĩ mũrũmĩrĩri na gũtirĩ nganja mũthenya ũmwe wa mĩthenya no nginya kĩrĩcoka. Nĩ ndĩrona nĩ mũgeretie kũhoya namba ya mũtonyi, no mũkoria mũngĩmĩona atĩa. Ĩtĩkĩrai tu njage kũmũhe namba, tondũ ona ndoya namba ndikũhota gũkuoera thimũ. Na wona woria kĩũria hau nĩ ũkuonekana ũngĩkorwo biũ wĩna ibatara iritũ ũingĩre thĩinĩ wa inbox, na andũ arĩa magĩcugurikaga na ũhoro ũcio admin a mwatũ nĩ megũcugurika nawe ũrĩa tũngĩhota kuonana. Ndamũhoya tu mwĩtĩkĩre ndege kũheana namba on air, na wona ndaga kũheana namba on air nĩ tondũ wa maũndũ makwa kĩũmbe nĩ ngũnyiha mũno ngĩmwĩra ũguo. Kenjũke thĩinĩ wa ciũria cianyu. Kiswahili is good, but please continue to use our mother tongue so that people can struggle to learn. Nĩma nĩ ndĩretĩkĩra tũhũthĩre rũthiomi rwitũ, toguo woni wa mũndũ ũcio mwĩroreri witũ na mũthikĩrĩria ũcio arauga tũhũthĩre Gĩkũyũ, no rĩmwe na rĩmwe mũndũ angĩhoya nĩ wega kũmũthikĩrĩria, tondũ hatĩka ĩrĩa arĩ. Tareke twambe twĩtĩkĩre atĩ tũraruta rũrĩrĩ rwitũ ndoro-inĩ, na kwoguo kwĩna andũ amwe nĩ Gĩkũyũ no matingĩhota gũtaũka. Na tondũ nĩ tũrenda merirĩrie na makenere rũthiomi rũrũ rĩ, rĩmwe na rĩmwe nĩ tũrĩgĩkoraga no mũhaka tũkĩhũthĩre. Na kwoguo ona woni waku ngawĩkĩra mũkonde mũno twĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na kũhũthĩra Gĩkũyũ. No nĩ wega gũkũrana atĩ no ũhũthĩre Gĩkũyũ wage gũkinyia ndũmĩrĩri. Kwoguo kũngĩkorwo ũrendwo ũkinyie ndũmĩrĩri nĩ kwaria Gĩthũngũ kana nĩ kwaria Gĩthweri rĩ, ndũmĩrĩri tũcoke tũthiĩ na mbere. Maũndũ mau mothe nĩ tũrĩbataraga kũmatukania nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Tũingĩre kĩũria kĩngĩ kĩroria atĩ nĩkĩ gĩtũmaga gũkorwo na watho wa kũrũgana, especially ha kũhata mĩruru. As if my elder aunt doesn't want to then my mother and I are locked out of untying ourselves. What is the solution?
it should be fair if such like things we were around to untie ourselves individually. What can be done in these regards? Riu nikio giatuma wiguo ndari uhoro wa githweri tondu mundu ta ucio akiaria githungu kana akiandika githungu ndanandika githungu tondu no ahote kwandika gikuyu. Ringi ona mundu no andike gikuyu no ndunginyita ndumiriri yake tondu mutiranyitana. Riu reke tugucokerie nawe utangihota kwandika gikuyu ri wirute gikuyu tondu rũthiomi rwitu ona githungu ti rũthiomi rwaku na ni kwiruta wirutete. Tareke tuke kiuria giki kirorio ati niki giatumire kugia watho wa kwagararana na muno arenda kuria uhoro-ini wigie kuhata miruru. Akari uhoro wa tatawe na tatawe ni ahingiriirie nyina nake nyina akamuhingiriria. Hinda twaragia uhoro wa kwagararana, twaragia uhoro wa kwagararana ni tondu wa Mugikuyu gutia ukuru. Na thiini wa mutaratara witu tugaga ati kwina mukuru, tugacoka tukagia na mundu gwitwo itiema, tukagia na muruna, tukagia ihinganda, andu acio uria mokite marumaniriire. Uguo ri Gikuyu na mutaratara wakio ri ni wendaga ukaririkana uyu wina haha thutha waku ukamuhe gitio nake agakuhe gitio. Gutire kindu kingi giatumite watho ucio wikirwo na ni kuri rika rio kuri wa thi toguo moigua ndauga ndi Mwangi uria murigaro wa Maduti. Ni kuri rika rituraga ritiagirwo na rika riu nirio maagu a Mwangi no rika riu rigitagwo ria Iregi. Rika ria Iregi tariu ona ndari uguo ndari ni no ndiite Iregi. Na no ndiite Iregi tondu ni maundu maingi ndeganite namo na ngoneka ndi mundu uregenyukite ni kuregana namo. Na ndoiga uguo iteguconoka niki? Ndoiga uguo iteguconoka tondu maithe maitu ni maregire uhoro ucio wa kwaganira itio na koguo makiuga no gutigeko. Naguo ri kiuria kiria gikoragwo kana kingiorio ni muthikiriria na mwiroreri ni atiriri, basi niki gigitumaga wona wagarara ucio ungi ukagia na thina kana ukagia na thina wa kiagararu na no watho thondekirwo. Macokio maria ingikwira ni ati maithe maitu manyitithanagia watho uria wothe mekira makaunyitania na ungai, makaruta igongona ria kwira Ngai niwe murangiri uria munene wa watho ucio na magacoka makagia mwihitwa mbere ya Ngai ati mundu ro kagarara uguo akario ni uguo. Kiu nikio gitumaga. Na koguo wona gwakinya ni uhoro wigie kuhata miruru ri, kuhata miruru no njuge ni igongona ria gutheria na ni ndiriuka thiini wa kirira ni haririirie kirira wega kigie miruru nigetha tuke kunduranitie tondu kirira kia miruru ki makundo maingi muno. Igikirira kiingi muno, amwe makiuga kihatagwo ni atumia, angi makoiga kihatagwo ni atumia, angi makoiga. Koguo ni ndiriuka nigetha ndaririe andu mithemba 6 aria magire gukorwo makihata miruru. Koguo ni wega ukurane tataguo angikorwo niwe mukuru kwi mamu wanyu ni ma ndakae kumuruga, no ni wega gukurana ati nake gukaguo niwe kana coguo niwe waregire kuhata miruru kana kuharaihu ria mwari nikio giatumire gukagia na tumathina twa muthemba ucio. Wona twarora maundu macio mothe ni tugukorwo tugikinyukia. He kiuria na ndiu kana ni kiuria kana ni woni tondu ni guthoma ndirathoma na andu aria mangihota ku access page ni mekuona uguo. Koguo ni kiuria no guona tari woni na ni nguthoma tondu ni uguo ni wira wakwa ni ucio. Ati ngui cia nyakeru ni undu wa kwimena na kumena andu ao nicio ciendaga andu mature meirimo niguo mamathe. Ona ruraya no thai mwene nyaga akurathime mutonyi witu. Mundu uyu arenda kuga atia akiaria uhoro wa ngui cia nyakeru? Ndarenda kwaria uhoro wa kindu kingi. Ruthiomi ruru rwa ngui ni ruhuthiritwo handu kundu kuingi muno na rikoragwo rikiaria uhoro wa andu aria meregete, andu aria mamenete unduire wao, andu aria matete mitaratara yao, acio nio metagwo kiugo kiu. Na koguo muruti wa woni uyu arenda kuga uhoro wa andu aria manyararite kirira kiao, andu aria manyararite unduire wao ni warari uhoro wao. Na koguo uguo niguo arenda kuga. Mwingine ametoa maoni hapa, anasema Kiswahili chako ni kizuri sana, thank you for that. Na mimi pia nashukuru kwa hayo. Hena kiuria kiraihu haha na ni ngugicokia ikereka-ini riu ringi, koguo nyambe nduge kiu ni riu ni nguka nigetha njokie kiuria ki haha. Ni kuri airitu a Gikuyu makoragwo makihika thiini wa nduriri-ini ingi, na thiini wa ciuria iria njirigite gucokia
nĩ ndoigire atĩ kana ngĩheana kĩrĩra kĩu nĩ ndoigire atĩ mũirĩtu wa Mũgĩkũyũ ahika thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũngĩ ndatuaga ciana cia kũrĩa oimĩte thĩinĩ wa rũrĩrĩ-inĩ rũu rũngĩ atangĩkorwo rũrĩrĩ rũu nĩ rũrĩ watho na mĩtaratara ya gwĩka ũguo. Rĩu nĩ njũĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũrehete warĩ mwarĩ, no ũrĩa wacokia haha auga atĩrĩrĩ atĩ unfortunately because of the strong attachments people have for their parents, they can agree and they name them plus any of those other marriages, they name them where they come from. After all, marriages are just come, we stay. Anyway, ndikuona ihinda rĩega rĩa gũtarĩria kĩrĩra kĩu, no nĩ ngũgweta ciugo igĩrĩ. Njuge kĩrĩa gĩtũmaga mene mũno ũhoro wĩgiĩ kĩhiko kĩrĩa gĩtaracĩirio mũtumia nĩkĩo kĩu ũrenda gwĩta come we stay. Njuge ona angĩkorwo mũirĩtu ahikĩtio nĩ Mũgĩkũyũ wao na ndekwenda gũthiĩ kũracĩria mũka ũcio, hau nĩ harĩ na mahĩtia na harĩ na ũigĩrĩrĩki. Wona warĩkia gũtua mũndũ nĩ mũkaguo, ona ũngĩkorwo ũgũtwara kĩndũ kĩnini nĩ wega ũtware ũmenyeke nĩ aciari na aciari aku mamũmenye nĩgetha makorwo nĩ mekĩra mũkonde atĩ ũcio nĩ mũthuri na mũtumia. Ha ũhoro wĩgiĩ gũtua ciana, niĩ nĩ ndũnganĩte mũno na andũ aingĩ ingiuga 100 no ngorwo ngĩhenania andũ arĩa ndanakorwo ngĩtũngana nao airĩtu a Gĩkũyũ marathĩnĩka nĩ tondũ wa kũhika ndũrĩrĩ-inĩ iria ingĩ. Na tondũ nĩ njigaga rekondi, niĩ nĩ njigaga rekondi ya andũ arĩa ndatũngana nao, nĩ njũĩ airĩtu aingĩ mũno aitũ a Gĩkũyũ marathĩnĩka nĩ tondũ amwe nĩ maumire ihiko-inĩ icio na angĩ marĩ o thĩinĩ wa ihiko icio cia kũhika kwa ndũrĩrĩ. Rĩu tũgũtirihera hau, no tondũ nĩ njũĩ nĩ nguona kanja kangĩ nĩ tũkwaria ndeto ĩyo nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrikĩra thĩinĩ wa kĩũria kĩu, na nĩ ngatho.